Na mugeni muini twendete mundu ututaraga na mundu wanateithia andu aingi na akanyitirira ngoro cia andu aingi kuhitukira wini wake muini witagwo Ben Githae andu aingi mamwe mpendwa kana wa Daisy riu tina kiguku thiini wa studio na tondu hihi wikarugano gake otoi nikio ndamurehe muthenya wa umuthi gitumi kinene tugia kumurehe ni kuhitukira karugano gake ni ukugia na kirigiriro na mwihoko na ugia atiriri ona niima ndigacoka kwimena na rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi ndweke riu ndimunyite ogeni thiini wa tabarira ya gukenga guku gwa Eko TV murori wa Mugikuyu getoma Makumbi Pilot ndugathie haraya mundu ugwitwo mpendwa ni wega Makumbi karibu sana asante ni no wangenia ni gukinya guku gwa Eko TV no gakinya ihinda riria riagiriire niguo na ndakena muno andu ni megugwetereire muno tondu ni ngoretwo ngimera ni uguka na we karibu sana asante sana ndukiambe urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia muno muthenya wa umuthi na ngakena muno ni tondu wa gutweterera haha twina Makumbi Pilot nigetha twaranirie na tugie na muthenya wa kumaniriria ona gwikira na hinya ugo ndi mukenu muno ni Makumbi na Gikuyu TV kuhe platform ya kwaraniria na inyui. Thank you muno. Kindu kia mbere ni gukumenya tondu ni kuri andu maigaga ni makui kuri andu meciragia ni makui no matikui uria kwagiriire no twende kwamba kumenya atiriri hihi Ben Githae uciarirwo ku ukuriire ku tuigue karugano gaku nginya ugigoka kuina rwimbo rwa mbere. Ni ndaciarirwo gwitu Gatundu Gatundu South nikuo mucii niguo o haria town ni hari itura ritagwo Nduthini area twamitaga Githungu location tugacoka tukaringa haria hetagwo Karinga-ini kana Icaciri ngithomera thukuru witagwo Muthurumbi Primary na ngicoka ngithie Ituro High School niguo koguo ndiathomeire kuraya na kuria ndaciarirwo ya mucii no iria ya mucii ndaciarirwo ni aciari ega muno nyendete George Kamita Fafa na maito witu Felista Jerry kana Nyakairi andu mamumananagia wa Beni na ningenaga muno ni tondu ni matumire ngorwo ndikuo makindera wega na njira ya kanitha-ini na kunyonia njira cio na kiria ngoragwo ngiaria muthenya wa umuthi nio magikirire thiini wakwa niguo gacoka riu ningi ngaciaranirwo na ciana ingi 5 ni mukuru gwitu niguo tukahakanio ni airitu ana ingana nakio ni mwanake niguo kagicoka ngakigia na mucii wakwa na ndina twana twiri niguo Daisy na Precious riu ngikihana uguo thengio muno na Ngai akurathime riu turenda kumenya atiriri Ben ni waciarwo no warerwo na njira ya kuonio kanitha ni aciari acio aku ega no he haria mundu anyitagwo guoko ni muciari ugithomithio ukirerwo wakinya miaka ihori riu ndio twikaga wewe njui hure riu no thii ukemathire kana no thii ugethondekere muthingi wa muturire no tukwenda kuigua atiriri hihi we ni urite thina ri umuthi uyu niguo ndiciragia ndirite thina tondu wa mbere ni thikagiriria mathina manario ni andu ngaona haya kai gwito gutari thina niguo no ni ndarerirwo de kundu gutari na thina ucio munene wa kuria tondu kwina tumigunda muragithie mukamatha gia kuria na gia kunyua ni haria ndambiririe kuona ni turi thina ndathi secondary tondu ndaigatagwo muno ona ndagika ya muthia gwika kigerio kia form 4 ni ndambite ngaigatwo ta tamu almost tamu ngima ndathire gwika kigerio na nging'ang'ana muno ni ndahotire kunyita C+ yakwa ona thite gwika kigerio niguo njikarite muno tondu na ndiakinengerirwo result no ni ndakirirwo kiria ndina kiori ngithukumira guku Nairobi niguo ndegereire results ciakwa na ngikinengerwo certificate ciakwa ngihota riu gwithomithia riu thutha ucio riu githomo kithoma ni ndethomithirie tondu ndarikia thukuru ri gukorwo ciarite baba ni ari na githei kia mutu
na mami nake ri ni endagia thoko maboga na marato twetaga masanda magirikana magikira kwina riũa kĩa hiũ agamuno cina muno rĩu ndathire ndarĩkia thukuru ngĩamba ngĩhurũka ngo hau gũkakĩnjoya akĩndwara gĩthĩ-inĩ ndatoire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu wathĩa mũtu nake rĩu hau gĩthĩ-inĩ nĩngũkoretwo ũtanakinya nĩngũkoretwo ndathaka rũgũrũ rwatĩ gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu mwathĩaga nake twathĩa nake gũketagwo Karĩwanu rĩu andũ maugaga Bendi na Jane mathĩa gĩthĩ-inĩ gĩa Karĩwanu gũketagwo Karĩwanu tondũ ndarĩ mũthomu rĩu maikara handũ thĩ na thuri magĩka mathabu nĩmahũraga biacara ya kwendia thumuri magakiuga haha nĩ kenda ũtaranĩrie na 2 nĩ 11 kuwe 1 Karĩwanu akauga yakwa ndĩgũkuo nĩ mũrenda kũndũ hinya rĩu athuri arĩa marĩ athomu makĩmũtua Karĩwanu rĩu atĩ yakwa ndĩgũkuo nĩ mathabu marataranĩrio rĩu andũ maugaga Gĩthae athĩa mũtu ha Karĩwanu mena Jane Muthoni nake Karĩwanu na mũtu ũyũ ũgũthĩa ihinda rĩigana atĩa hihi nĩ twathĩangire mwaka wa 1994 95 twathĩire wega ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũratunga tũrwĩmbo na twĩ tũmĩyuthi rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ tũmũndũ tũnini twarĩkirie cukuru rĩu tũrakĩrehwo hau twatunga nyĩmbo na gũkũ gĩcagi-rĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ na ndarama ũkĩinithia gwĩthĩ njega mũno ici ngarũiya wonaga akĩinithia ma-fellowship-inĩ no rĩu tondũ nĩ twahotaga kũina na tũthauti twega mũno nyĩmbo citũ ngaina ngambaki Jane nake akambaki tũkainĩra andũ-rĩ andũ nĩ magĩtũtambũrĩte mũno hau naho ndahonokeire no Jane makĩrĩ ahonoku tondũ ndamabuataga magĩthiĩ fellowship na Mayanti twathĩa na mũtu hau-rĩ o gĩtagatĩ-inĩ kĩu-rĩ gũgĩũka crusade yarĩ nene mũno yambĩtwo hema rĩu hwaĩ-inĩ tũgagĩthiĩ rĩu hau twathiĩ mwĩnjoyo twarĩkia wĩra mũthenya ũmwe gũkĩũrio atĩrĩrĩ no ũkwenda kũhonoka niĩ ngĩkĩoya guoko ndoya guoko-rĩ kwarĩ Friday gũkĩrwo rĩu inyuĩ mwahonoka Sunday service mũgoka nĩ mũkaruta ũira nĩguo tũkĩarithio mũraini o mũndũ ũkĩarutĩte ũira niĩ wakinya wakwa niĩ na ndiũĩ kwanja ndĩrarĩ wa Gathoreki ndĩrendaga gũthiĩ bathari ũira wakwa ũgĩkwama na ũkĩũra niĩ ngĩra andũ atĩrĩrĩ no ndute ũira wakwa na rwĩmbo makĩnjĩra sawa no rĩu mũndũ wa mũhonokano nĩ akĩnanagio mũno tondũ no mwana wa kĩro nĩguo ndainire rwĩmbo ngiuga rwa Charlie Martin nina tangazo la ajabu kwa watu wa dunia watahadhari gĩthi kĩbungo gĩa kerĩ-rĩ kanitha mũgima ũkĩrũgama standing ovation ngĩhũrĩrwo rũhĩ andũ makiugĩrĩria rĩu ngĩrwo meona hwaĩ-inĩ twathiĩ crusade harĩa kĩhema-inĩ no ũkũina mũinĩre waku igũrũ mũno rĩu hau nĩho kũrerwo kĩũini na ngĩjoinia Jane Muthoni ma praise and worship-inĩ na Mayanti ndĩkorete hau-rĩ nĩ niĩ praise and worship leader rĩu kuma hau tũkĩambĩrĩria kwandĩka nyĩmbo rĩu no mbere ĩyo nĩ ndambĩte kwandĩka tũrwĩmbo twa ndaci ndandĩkithagio nĩ Mayanti wĩtagwo Kĩgurũ brother ya mama keragwo Joyce nĩ ngwendete onakorwo ndirĩ mbeca ndaraga kĩaga kĩa ngũkũ na no ndũire rĩu rĩngĩ ona tũrwĩmbo tũu gũtirĩ kũndũ tũngĩka atĩa tũngĩndwara tondũ nĩndĩrahonokire hau naho ndandĩkĩire rwĩmbo rwa mwĩrĩ ũyũ mwĩrĩ ũyũ we nĩwe waheire mwĩrĩ ũyũ ngũgocage naguo ndeithagia gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ndikehagie naguo nake Jane nĩarandĩka twake haha gĩaga ina hinya rĩu niĩ rĩrĩa ndathire gwa Kamarũ ũrĩa ingĩrekondi tondũ Kamarũ ndatigire nyĩmbo agĩũka akĩngĩra mũciĩ twacokire tũkĩgĩra Jane nake akĩrekondi twagĩtwĩkire inio atunga rwĩmbo mwĩrĩ ũyũ na hihi nũ ũcio wakuonithia watũma ũmenye gwa Kamarũ nĩguo ũngĩthiĩ kũinĩra rĩu gwathĩire atĩrĩrĩ
Hindi no ndarugama haha ndaina ri kuri andu ingi manyona mauga he aga kamwana no kaine riu andu aria mathiaga Nairobi ri hari mayanko omwe etagwo Bosege wa Rwimbo arutaga wira na Cooperative Bank nathiaga Nairobi wira agacoka akaharuruka o muthenya akaica matatu akainuka Gatundu koguo weekend akoragwo Gatundu akijira nie ngeinuka ri ma studio mau ma Kamaru ri Julia Rusi na wa Esther ri ni ndimonaga koguo hoye guka rutha muthenya umwe twaharuruke na Nairobi nguthiururukie koguo mone na ne ari na idea ya music tondu later in life ne acokire akirecord Rose Muhando Rwimbo ne ari na interest one banka so akinjira atiriri tukiharuruke niguo na akinjira wikire turwimbo twaku handu kaseti-ini tondu no tuthie na ruoyo uri produce ni no godagi ngihoya mayanko ngwitagwo itho wa Ciro Njuguna katepu no ari matotepu twateipagirirwo ri uyu ngarikia kau gacoka kaina kangi tukiharuruka Nairobi twathire tukiona handu handikitwo Kamaru Super Sound gwikora mutumia wa Kamaru nyina Macharia uria wiriga gukua ngikimuhe karugano ngimuria ni mu producer ga nyimbo ruma yangu ajiraga wewe no yokwaria nini gugutwara akijira to producer ga no iria njega ni turoire no tarehega cassette ka tondu nyititaga cassette ingigwa njega ri no go producer Davieri ha iguru cassette ni ndandikite ritwa riakwa uri ingikenda CD hane box na namba cia thi bakery yariganitie na githei kia guka yari ya muthungu thimu niyo twahuthagira thimu iria cia office riu twetagwo wina thimu ugatengera ni muthungu ciari mwega muno koguo riu Kamaru ni ahurire thimu agikiuga thi Nairobi ndaendastandaga wini niki koguo ndaheire rutha so ni undu wa details ndandikite haha Kamaru akire erehe Gatundu ri na moka na mutumia wake na mutumia ungi witagwo Ruse wa Mwangi wa Thayo wa Mheshimiwa Mwangi wa Thayo macoka mari atatu riria gukonire ni amagira ri ona no wanyingataga nduthina Kamaru Nairobi hau haito githei-ini ri haihurite andu Kamaru githika celeb instant ritwo ni Kamaru riu hau niho twagithire tugithie gwake ngikara guta mweri umwe aicoka akinengera Mainanama na Mwangi wa Mathensan makinjoya riu tugithie nao makinyonia gwa guikara no ndacokire ngicoka gwa Gatundu o muthenya tondu guka ndandekereirie ta mwaka mugima tondu ndarekondire 96 no Nairobi ndokire 97 nikwenda riri nigetha tuhumuke ri nikwenda utwire atiriri thiini wa cassette ino tondu hindi yari cassette 96 ukiruta mwiri uyu ni yari na nyimbo tuge ciothe ciari thaka hit tondu nie hakwa nie ndamitindagia muno riri kiina ni nyimbo ingi taigiri uguo kana ithatu iriku ci thiini wa cassette iyo ni hari rwimbo rweragwo atiriri rimbirai uhonokio wanyu muihuritwo ni guoya na kuinaina na mweruhio meciria-ini manyu Jehova Ngai ni mwaki ucinaga na ndanginyitanira na waganu nyoni cia rĩera-inĩ nĩ iraina rũhuho nĩ rũrahurutana magegania maya moimire kũ we nĩwe kĩhumo kĩa indo ciothe nĩnjũĩ we wĩ mwega na Baba nĩ ũnyendete rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ wega waku nĩ ũnjiganĩte waziririkana nĩndacirikana rĩngĩ nĩnjetereirwo rwĩ hau rwĩragwo gĩikaro kĩega warũrikana rwetagwo gĩikaro kĩega nĩnjetereirwo
ne baba iguru umbe yotoria wakwa the onege mena nie dige maka todo de na guito ne kuodorete ni poti ale sama waiguaga wainaga wekiraga kaseti igathira ukagarura mweno uyu ugathira na nyimbo icio nginya umuthi ucio ci sama muno na gwenda tutanathie party yengiri nitukwamba kuhumuka o hanini na tukuhutiria rwimbo rwitagwo mabataro sawa mundu ogwetwo tutwikirira rwimbo rwitagwo mabataro tuhumuke ndagika 5 nitugucokereria Wetagwo mabataro ruinitwo ni wa Daisy na no akigwa haria ambiririe wini wake na no akigwa karugano kauga githi kia mutu na niko karakenia andu aingi muno hario handu mundu ambagiriria yakinya hanga kinyite hario handu mundu ambagiriria reke tucokererie kwi mpendwa nigetha ngikorwo ngimuthomera imwe cia ndumiriri iria muratutumira kuhitukira Facebook page itagwo Gikuyu Television. Hena ndumiriri imwe iraiga ya mundu gwitwo Helen Nyakienda Njuguna Savia wa Daisy sana na mwambie ako smart sana. Thank you. Ndakena muno. Hebu ile tugiratirora ekore bururi-ini wa Bahrain etagwo Esewajimo ambia wa Daisy anyinire niliota ndoto usiku nigumuinira na maratirora mena tumithungu tumithungu tukoragwo hau marutaga wira natuo na to twingire shabiki wa tabarire no ati no gukena tukena tukaina no ndari ari tuga tutagurirwo tumithungu tukiria hau mageithikio he mundu reto Suzi araiga aratirorera ekuria mwena wa Kayole akakira kugeithie muno ndageithika Suzi okay hena mundu gwitwo Agnes Ihiga ni akugeithia muno ndageithika Agnes aya ira Ben ni anyumagiriria muno na akamenya haha onanie no diuma ucio retwo Eliza wana rumoro hau uri no uriuma ndiguo haya mundu gwitwo Triple M Muraya nake kaiga ngeithiria mpendwa muno ndageithika wa Muraya aya mundu gwitwo Susan Java akuga ati Makobe ngeithiria Mr. Githae sana ndageithika fio wiretu ngiretwo Miriam onake anjira ngogeithie muno Miriam ndageithika he shabiki wakwa witagwo Grace Gitonga araiga atiriri mwiri uyu is my favorite song hari nyimbo ciothe cia Ben Githae iria ciothe ndanaina ni ndakena muno aya wiretu ngegwetwo amen wiretu gwetwo Joy B akaiga ekuria kundu gwetagwo Civil Servant akaiga atiriri ngeithiria Ben Githae muno mwire smart ahana Nigerian thank you mpendwa mwire ucio ni nyendete muno na ahutie the song mabataro o hanini na kanwa niguhutia tuvirite na nyingi muno na ndu marakenio muno niwe Joy Jerry Roy mwene Kandara araiga ngugeithie muno mwene Kandara Jerry ndageithika na ugeithia ndu Kandara haya asante sana mundu ogwetwo Emily John ndageithika ndageithia muno mundu gwitwo Shiko wa Meja ndageithika na iga hindi iyo ri ona mwakiria tongoge kwa ni mwari na karedio kagwere kwa rile nako mwiri uyu kare kama yanko haya asante sana rekiriri he mundu waiga ekora kuhutirio mabataro na timiza na ucio ungi waiga timiza nigetha tuthie na mbere ri ndumahutirie maigwe nini iguru na thĩ nene muno na waciũmbire na kiugo kĩmwe mabataro makwa ti kĩndũ gweta kiugo kĩmwe nyone wega Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo niliota ndoto usiku nikaona nikiwa tajiri
nikajiona na pesa nyingi, nyumba kubwa na gari kubwa. Asubuhi nilipoamka nikajipata hohehahe, kumbe kweli ilikuwa ni ndoto. Mungu wangu nakulilia, timiza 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 maono yangu, timiza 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 maono yangu, timiza. Wow. Nejel market. Ano makenete muno. Jitu bukato gimsafi ara igatiriri. Aratirora ekuria mwana wa Uthiru Muthwa. Keiviria Mr. Ben Githae ni muthuri murata wakwa muno. Mwire aima studio semania Homeland gorega are bukato wega. Murata muno wa Kajei Salim niguo mahuraga nyimbo nake na ni aratakwa ahakuhi yado nderete. Salimia Ben sana aitwa John. Reke tucokerire haria 1996 no ruta rwimbo rwa mweri uyu hihi rwimbo ruru rwa gutwarithia atia? Rwimbo ruru ni rwahitire muno no kwaria marutia heire mbeca tondu no igua production ndiari yakwa niguo na hindi iyo niguo gwagithiaga na makumbe ni we tukiroite bara nyingi ndistogoretie bara ya mbere yoimire hau niguo tondu rwimbo Mutheka Maru ni arikindeithirie no rwakorwo andu marona Ben ena ritwa inene na ndariki noguo niguo ini makihanaga hindi iyo tondu na rwaje ni Muthoni noguo rwakihanaga cia Mathensan na iria ingi tondu production ya we no kabisa tu wikirito hara iguru na no waraina hau theini no rwacoka rwendio ni producer uyu ruoete ni arakuhekiria kwenda taru he rwimbo ru twaheagwa gaciringi 5 na nyamwire ndio 150 na to muhaka ucio ne na ni uthisi kwa mathaa rimwe ne ukonona ciatarwo kona no waheo 10,000 na ringi ikaga ni tukiuga atiriri kare to muhaka turutirwo nyimbo no mawatho matietikiritie nawe wirutire uguo ni bara ya ruiro tucoka nginya kunyitwo thani ndakire munyite no uririkane rugano ruu na tukiliberate industry atiru mundu okaga etwarite studio akeinira na agacoka agetwarira rwimbo koguo rutiandeithirie muno ni rwaheire ritwa na gukimenyeka he mundu rokire witagwo Ben Githae na harengera ona tutiterithie muno ri ni haha riri muini uri uratwirora muini urokire riu aroka wini-ini na ndoe maundu mangi ta mau tumwire ati Ben Githae ni anyititwo na agaikio thiini akiruirira we irutagire nyimbo utigae kugera kuri producer koguo ucio ni undu ingicokia ngatho on behalf ya aini thank you muno ni gucokia ngatho tondu riu twathire tukiambiriria gucioya tugathie cioya kia hinya na ugathie ugathondeka mastengi ukanjiriria kwirutira na ukambia kwendia ugokokagirwo kanyitwo no riu twathie twaruga maharia mbere ya janjiri janji akuga atiriri mbica ino ri yandikitwo Ben Githae ucio raina no ni Ben Githae urauga niwe mwene rwimbo niki tukerwo tuinuke riu bado twamirwa muno ri tukihota nayo copyright board igiuka riu na mawatho ati we wi producer riu no muthii muiguanire uririaga royo teki na we wi muini no utuike executive producer uthii wirihire rwimbo studio na rire kuma radio no menya hindi uri kwari radio imwe igwitwo KBC koguo ma producer maria ni muga rwakwi produce we mwene rutikahurwo igoro rugereire riu naguo riu gugikorwo liberation ni iroka ri nacio kameme gikuyu nduciothe tugikorwo ni inyuothe ni mwagiuka koguo ni nguhota kwirehera rwimbo rwakwa gikuyu nie mwene haha ndu riu marakorereire matiu ni bara yari nene itwikirithitie fingo thank you ora ndakena na aini munyite hau wega muno no ageithio ni mundu ugwitwo Pastor Mureithi wa Kayole in fact etagwo Bishop Mureithi praise God. Salimia Ben, nyimbo zake zina upako
sana. Amen. Bishop Muringi. Ngai witũ aheo goci Bishop no rathimwo muno. Amen. Aya tucoke riu rwimbo rwa keri tuigue haria rugukira. Rwimbo rwa keri ri album ya keri ri onayo ri nda produce ro no Kamaru yetagwo baba tũteithie kwĩnyihia. Aina go baba tũteithie kwĩnyihia mwĩtĩo ume thĩinĩ witũ baba tũteithie kwĩnyihia nigetha ũgĩtwambararie. Ndamĩona. Ndamĩona. Rĩu tũikarangĩte rĩ ngĩona atĩrĩrĩ producer ũyũ anga hena handũ ona arutĩte gĩcagi hena handũ tũratwarana wega. Na tondũ nĩndendete nyĩmbo cia Gĩthwaĩri mũno rĩ ngĩciria nyine rwĩmbo rwa Gĩthwaĩri. Koguo ndacenjirie producer ngĩthiĩ kwa wa Esther Production Waigwa Kĩgia akĩndutĩra rwĩmbo rwainagwo chunga ulimi wako chunga maneno yako na endelea rusokera ulimi una baraka na pia unala ana na wewe gikawega muno hari na rwimbo rwetagwo nyinyi barua ya kusomwa na watu na rugero eragwo athiwa mtoto ruhuragwo nginya riu mahinda ma Christmas nginya thaa ici riu njikarangite ri gukari nĩtũ njugire atĩrĩrĩ ndikwaria ndeto cia thĩna nĩguo tondũ ndoka nĩ ndakorire andũ mena thĩna kũngĩra nĩma anko ya my mother akorwo na gũkũ Kangemi-rĩ nĩokire kũnjetha nĩ anyina ũmwe na cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami nĩwe last born na nĩ andũ a wega mũno financially tondũ nĩ ambatĩte agakinya rank ya assistant PS miaka-inĩ ĩyo na ngĩkĩigua nĩ ndĩrainire nyĩmbo njega mũno no rĩu mũndũ ũrĩa wamũheire rũgano rwakwa-rĩ amwĩrire nĩ ndatunyirwo nĩ maproducer mau na hatirĩ kĩndũ ndateithĩkire ona ngoragwo gĩcagi no rĩu ndĩrĩ o gũkũ Nairobi ngĩthiũrũrũka ngĩriũnga na nyimbo bado ri itinandeithia wega akĩngora akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda ũcoke kwĩrutĩra nyĩmbo ũtigane na ũhoro ũcio wa gũtwara nyĩmbo kwene ũgacoka ũgakorwo itiragũteithia na akĩnjĩra ũke ngũhe mbeca nĩguo ngĩthiĩ o gwake Kangemi ahingũrire Bible ũguo ahingũra Bible rĩ kĩrĩa ndonire kĩ Bible-inĩ rĩ nĩ ndora magana maya magana matatũ ndora magana matatũ rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ yacenjagia ngana 80 akĩnengera akĩnjĩra nĩ wona harĩa ndaciruta ta magana merĩ ma 40 magana nĩ ngiri 24 ciarĩ ngiri 24 ingiri 24 nĩ magana matatũ rĩu ũmũthĩ ndĩgĩcenjagio na igana ndĩgĩũkaga ngiri 10 rĩu yokaga ngiri 8 hau akĩnjĩra nona harĩa ndaruta mbeca ici Bible-inĩ gatagatĩ ndũrĩte ndĩcihithĩte hau no tondũ nĩ ndĩrenda wĩteithie ndacicomora na ndũĩ kũrĩa ndĩracirutĩte na nĩ gũgũkombera ndagũkombera irĩ itarĩ ndamũrĩha nginya ũmũthĩ ũthiĩ studio-inĩ nyĩmbo ingĩ ndakũra hau harĩa ndathire ngĩcenjeria mbia icio ha bureau taũni-rĩ kĩamba ngĩka mathabu ndirĩhĩte nyũmba mĩeri ĩyo mĩeri ĩna niĩ-rĩ ngĩamba ngĩrũma kanyũmba kau rĩu nĩ tũrakarianga na magana matano Kayole koguo ngirita 6 ngĩamba ngĩhũrũria ngĩkĩrĩha nyũmba ndarĩ na landlord mwega nĩguo kuma hau ngĩthiĩ studio ngĩetha Sarah Kay na Mary Gĩthĩnji na Kahũra Isaac na Esther Muthoni ũyũ wĩ US rĩu ndamakora-rĩ makĩnjĩra nĩ mekũmbaki nyĩmbo tũhũ ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩkora Kĩgia wa Esther nake akĩnjĩra nĩ ekũhe studio ndute kanyamũ kanini he technician wake
ahuri nao ngimethera kanyamu wa rumumba no amaririkana kana magana maiganona ngitonya studio hau no ndainire rwimbo rũinagwo arĩa aganu no marĩthira arĩa aganu no marĩthira arĩa athingu nao magacĩre arĩa athingu nao magacĩre ngĩgĩthondekera maratathi na tũbeca tũtũ ngĩkate ngĩcoka ngĩcinengerana rĩu tũmeme-inĩ cikĩambĩrĩria kũhũrwo nyamũ ĩyo nĩ ndamĩũrũria yahe tũbeca nĩguo ndaina rwĩmbo rwainagwo o kwĩrutĩra rĩu my grandfather nĩ anjikia mbere mũno ndaina rwĩmbo rweragwo ndathima na ndaikaraga ta mũndũ mũrathime rĩu nĩ tũkire twĩna gũkwa 2004 na kũu na bae na hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩ ndanyitwo rĩngĩ aini nĩ mathiĩ kũgoma kwa MCSK gwagĩtuĩka insitarĩ nĩ gĩthae mũthekĩrwo bĩngo ndarara thĩinĩ na ndatwarwo industry area ndanina thikũ igĩrĩ ndagĩrwo nĩ mũtheka nyotu no aririkana kanyotu arĩa matarĩ na andũ a kũmaruta tũkĩamba kũmatiga kũu tũke tũmahang'ĩre o hĩndĩ ĩyo rĩ no ndĩratherema o kuma harĩa haha hema yankwa no igua ndaina arĩa aganu ndaina ndathima ndacoka studio ndaina nĩ gũkwagĩra kũrĩa arĩa metĩkĩtie na gũkarwĩmbo ka ndu wega rĩu hau nĩguo Sarah K na Esther Wahome manjĩra hĩndĩ rwĩmbo rwaku na ndawa nĩ rũhitĩte mũno na Sarah nake nĩ ainĩte rwĩmbo nyĩmbo ciake na cikambĩrĩria gwĩtĩkĩrĩka mũno kũu mararutĩire nyĩmbo rĩ no mandware ndute nyĩmbo cia Gĩthwaĩri na hau rĩu nĩ 2006 na hau nĩho rĩu breakthrough yakwa nginya yo mũthĩ yokĩire kĩnyita guoko Sarah K na Esther Wahome makĩndwara kwa RK gũcoka gwĩtuĩka atĩrĩrĩ Babu Kanyotu nĩ maratwarire studio ĩngĩ ya kũhũra nyĩmbo icio digital na gũkũ Westland makĩndwara kuo ngĩina rwĩmbo rwetagwo mulianza na roho mmemalizia na mwili kwa nini reke rwĩmbo rũu rũhiti na nĩ rwakwa reke ndĩrwendie reke ndũrũrie ndũrĩ rwaririkana ũrĩa twagĩciũrũragia ndio no tũrĩ kaseti rĩu nĩ tũkĩte CD ndakĩũrũria CD ona Jamure no wakĩndutĩra video ndakĩrũthiũrũrũkia ndarũthiũrũrũkia nĩguo kwarĩ na nyamũ yetagwo Kisima Awards groove nĩ hĩndĩ yeyũmbaga rwĩmbo rwoywo Kisima Award na rwa wini na ndaheo kanyamũ rĩu Ngai agĩteithia ndakĩgĩa rĩu na nĩ ta kĩũini rĩ namenya kwĩ mũndũ wĩtagwo Gĩthae TV-inĩ nĩ kwamenyeka kwĩ mũndũ wĩtagwo Gĩthae tuoka nginya nao 2007 ndathikĩrĩria rwĩmbo rwa Solomon Ng'ang'a ũrĩ rwainagwo atĩrĩrĩ nĩ gũgũkĩa rũcinĩ tiga kũmaka ndaigua rwĩmbo rũrũ rwĩna kiki nditũ mũno na hĩndĩ ĩyo hena rwa Mũigai wa Njoroge rwahũrwo style ĩyo rwetagwo Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩte ndarwona ngĩũria Mũigai atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ rũraringa ũguo rĩ rũhũrĩtwo nũ akĩnjĩra nĩ egũgũtwara nĩguo ngĩaria na Solomon akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũka haha kwa Simba nĩ arĩ na studio athondekete hau nĩguo ũine na kanua waina na kanua ũguo rĩ ngĩgũtĩpaga kĩbungo kĩmwe na chorus kĩbungo kĩmwe na tũcoke rĩu tũnengere producer ũcio tondũ akoragwo Nyĩrĩ
akoragwo Nyeri no kone araruta kindu kihana uguo ri ni ngutuguthi nginya ki Nyeri yo Solomon akindeithia tugika tundu tuu tuothe na akindumira rwimbo Nyeri rwahurirwo itariho ngiro rwimbo ni ruhuriku ona aria ndekagira hau uguo mathikiriirie uguo ri ni gutheka mathekaga tondu lazima kaigua rwimbo tuhuku album yo imire na mururumo makumbi yetagwo na nio my best selling dinyono henye bwire ciakwa ciothe cia nendia nio yendirie muno yetagwo ona ageria ne kuremwo yakorere hindi no kwina campaign cia Raila na Kibaki riu andu magaruraga makauga ona Raila ona ageria ne ona ruru magatomaro hiti muno no ndiroigaga ngoma ona ageria ne kuremwo ngoma ona haru rwimbo albumu-inĩ ĩyo raugaga nĩ ũndũ wa wendo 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 oho harĩ rwimbo rwetagwo nĩkĩ tũrorania na tũrĩ amwe oho harĩ rwimbo rweragwo ũhoro wa kĩndũ kĩega meranaga atĩ gĩkuo mũno oho namba 5 ndirakũgwetera ũrĩa ciarumanĩrĩire namba 5 rwimbo rweragwo nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia namba 6 rĩ rweragwo mwana ngenda kĩndũ he ithe etĩkĩtie atĩ ndangĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa namba 7 rweragwo wĩonanie wagwĩtĩkie wakũregarege kũhoya rĩu wĩyo no nĩ yarĩ na hiti ciothe na nĩ yakwa mũrindĩ ũrutĩte harĩa he ndora iria ndaheirwo rĩu nĩ nda explode kĩo-inĩ kuma hau 2008 nona ndirakũrehithania na mwaka nĩguo ndainire albumu ya timiza yakorire kwĩna mbara na ngũĩ koguo Mwathani akĩmĩhe favor ĩkĩhũthĩrwo nginya nĩ politicians ũhoro wa kũrehe thayũ timiza maono naguo rĩu 2010 ngĩina maya nĩ mabataro koguo mabataro nĩ rwa 2010 na hathire atiriri haha hena mwaka twaruga wa 2009 tondu 2010 ri and 9 ri ngikorwo ni ndiretikirikire ndiretwo America ndetwo America ri Evangelist Rusa wa Ngũnjiri ri no bathire kuhunjia America athia ke mutungatiri ungi witagwo Karimi wa Boston no nyende kunengere marua uthi twarire Ben Githai niguo ari Kenya no wanyitithanitio hiki miaka riu meiki mbere na tondu nake nĩ athire na kũrĩa America agĩtĩkĩrĩka mũno nyĩmbo ici araina rĩ okĩinire andũ kanitha-inĩ wakwa nake wa Ngũnjiri tondu nĩ mũndũ mũgĩ rĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga kũmwĩta eika ĩkĩra aini igana ũna maheo visa nĩguo koguo nĩ atwĩkĩrire niĩ na Mary Gĩthĩnji na mundu gwitwo Elijah Mũrũgami Mũtigairĩ na agĩkĩra Njoki wa Ndegwa hau nĩho Njoki wa Ndegwa athirĩire America na nĩ twathiĩte na Sabina Wanjirũ Sabina hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhecimu arĩ mũtangathi nona twagĩthiĩ harĩa rĩ tũkĩheo visa in fact mũndũ ũtaheirwo visa no Mũrũgami tũgĩgĩthiĩ koguo ngĩkorwo ndĩna thabarĩ ndacokire gũka rĩu kũina ngĩinũka rĩ 2009 rĩ ndĩ ndege-inĩ rĩ nĩ twariganirie na cũcũ warĩ mũkũrũ wa mĩaka 90 na cũcũ ũcio nĩ niĩ ndamũteithagia kuoha mũcibi twareherwo tũirio ndege-inĩ nĩ wona thabarĩ ĩyo nĩ ndaihu mũno twarĩ na Emirates kuma Boston gũthiĩ Emirates
nĩ mathaa ta 13 mwĩ igũrũ. Koguo rĩu tũragĩũka akĩhea tũ story gĩthũngũ kĩmwe ndireigua nĩ kĩhinge mũno. Akĩnjĩra we athiũrũrũkaga thĩ. Tondũ we nĩ mũtongu. No ciana ciake nĩ ciamũtigire Dubai ikũ athiaga agĩethaga mwana nĩ ararĩ gwetha angĩ me Amerika rĩ amageithie nĩguo indo tũrĩa rĩrĩ ndĩ hau rĩ ndona ndĩ igũrũ na ndege nĩ ikinyĩte handũ ũguo nĩ ũrona thĩ hani. Koguo nĩguo nderire Mwathani igũrũ na thĩ nĩ nene mũno tondũ ndĩ igũrũ na nĩ ndĩrona thĩ igũrũ na thĩ nĩ nene mũno na waciũmbire na kiugo kĩmwe na kĩroma maũndũ manene na igũrũ ndĩ na mabataro na mathĩna maingĩ kiuga mabataro ti kĩndũ gweta kiugo kĩmwe nyone wega Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Ningĩ oya thimũ na ngĩrekondi melody ĩyo tondũ hĩndĩ arahe ũhoro inspiration nĩ ũgũka na ihenya mũno ya kuga igũrũ na thĩ tondũ niĩ ndĩ igũrũ rĩu na nĩ ndĩrona thĩ. Ndoka Kenya rĩu ngĩanjĩrĩria gwĩkĩra ibungo ngari njega nyonaga igĩtwarwo ĩno ũranjĩrire na nyingĩ nguo njega nyonaga rĩu naruo ndarũtungire ũguo naho no harĩ na rwĩmbo wĩtagwo Ngai mũnyenderi maũndũ mega na no harĩ rũngĩ rwetĩkĩrĩkire mũno na iruo ndekĩrĩte namba ĩmwe rwetagwo no weterere andũ anyu marege gũteithia kaba gweterera Ngai. Rĩu nĩwona nayo mabataro explode ĩgĩtuĩka rĩu nayo nĩ national. In terms of sales kwendia album ũguo rĩ ĩno yao nageria nĩ ekũremwo rĩ still is the best. No in terms of komenyeka rĩ rwĩmbo komenyeka rĩ mabataro rũgĩũka cikunĩka ciothe na rũgĩtuĩka national. 2011 ngĩina rwĩmbo rwetagwo kaba kwĩyaria ndĩ mweni ndĩ mũnini nĩ ndathiĩte ũhiki mũhiki akĩhĩtũkia keki ngĩmwĩra ndirĩte aratakwa magĩtheka no matiaheirwo nĩ ũndũ wa kwĩyaria gwakwa niĩ ngĩheo keki. Harĩ ũndũ ũngĩ rĩu ningĩ wekĩkire na hau ngwĩciria nĩho rĩu ndakĩingĩrĩire siasa makũmbĩ tondũ Uhuru na Ruto rĩ nĩguo rĩu manyitana na makorwo nĩ manyitithanio kĩndũ kĩmwe nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo Hague na nĩ marathiũrũrũka gũkũ mahoya makĩhoyaga kũndũ na kaigua moima Rũirũ moima kĩ na Raila negenaga kuga mĩcemanio ĩyo ti mahoya nĩ siasa o maũndũ ma orona no mo mathiaga magĩthiũrũrũkanaga nĩguo rwĩmbo rũrĩa moire theme song ya gũthiaga mahoya namo nĩ mabataro. Koguo rĩu hau nĩ ndathiũrũrũkire mũno kũrĩa marathi mahoya ona ndiraina tũgĩthiĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩu nĩguo ndacokire ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo ngũrĩra nako niĩ ndikamuramurwo guoka ndeto cia campaign twamba gũthi campaign cia 2013 hau ũguo 2014 ndaina rwĩmbo rwĩtagwo tabia mbaya rwandu wega mũno 2015 ndoka ndaina gũthiĩ tigũcoka na thutha na ruo rwandu wega mũno tuoka 2016 ndaina rwĩmbo rwĩtagwo roho wa Kaini ũrotoma warakara nĩkĩ ndonekerwo nĩ Ngai waigua ũru nĩkĩ ndarathimwo nĩ Ngai irathimo nyingĩ ciakwa na ciaku eterero hanini kũregereria ciaku roho wa ũiru roho wa Kaini ũrotoma gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra hatarĩ favor ya Ngai. Wega mũno rĩu gĩtagatĩ-inĩ kĩu rĩ
siasa ningi cia 2017 itiukire riu githe tigwo tano tena yoka na yaturiukia bururi yaturiukia bururi riu kuma tano tena kiuga nende ya gũconora thũ nende yaku ĩgocithie niĩ mwathani no nĩwe Jehova ũregocithia nani ũkanyambararia ta Moridekai nacoka ndauga atĩrĩrĩ nĩ ũnyũmagĩrĩria nacoka ndauga atĩrĩrĩ nĩ ũnyũmagĩrĩria neo nyomagĩrĩria naruo no ũkĩrũĩ oho ndauga ona atumia maracirua na arũme rĩu haha no akĩona rĩu nĩ mĩaka ĩno rĩu ya thutha rĩu ngĩcemanĩtie na maũndũ ma mbara cia tano tena ma mbara cia mahatha ma mbara cia ndũ nginya rĩu ndigĩũkire rĩu twĩ haha tũrĩ na ndĩrakĩra andũ thaa ici atĩrĩrĩ makũmbĩ atĩ igoro nĩ rĩarĩtie atĩ nĩ gũkwagĩra gũkĩra mbere amen rĩu nĩ rwĩmbo rũrĩa nyinĩte thutha mũno ngacoka ngai na ngauga atĩrĩrĩ thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra bei nĩguo tiga nĩ kwĩihũria ingĩathirire tene rĩu nĩruo rwĩmbo rũu rĩrĩa ndĩrainire rwa mũthia biũ nĩkwenda twambe tũhũmũke twacokereria nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩka 10 kana 15 cia gũtiriha na ngwenda twambe tũhũmũka ona rwĩmbo rwa hau kabere hanini o hanini tu twacokereria rĩ tũgũka rĩu part ya mũico nĩgetha ũkĩre andũ kiugo gĩa gũtiriha aya mũndũ gĩtũtũ kĩrĩa rwĩmbo rũu next nĩgetha tũhũmũke naruo tũgũcokereria twacokereria rĩu na rĩrĩ nĩ rĩkĩrĩka rĩa mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkengakenga na ũmũthĩ ĩtagwo Throwback and Testimony Thursday nĩ njũĩ wĩira wa mũpendwa kana wa Ben Githae nĩ ũragwaka mũno na nĩ njũĩ nĩ yende na uge atĩ ona niĩ ndigũkua ngoro angĩkorwo he kaũndũ wendaga gwĩka he kaũndũ ũtanyaga gwĩka no igua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Ben Githae na nĩ ũkĩbatiĩ rũgano rũu tondũ no rũgũteithie mũno na rũgũtware gĩkĩro kĩngĩ nĩ kwendaga kuoya kanya gaka nyambe gũthomera register ya mũthenya wa ũmũthĩ koguo mũndũ gwĩtwo Agnes Ihiga register nĩyo ndĩrenda gũkorwo ngĩthoma nĩgetha ngĩhe Ben kanya kiugo kĩa mũico ndangĩaga kiugo kĩa ũtari angĩkũhe tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra na register ndĩnayo haha ĩretwo TBT edition register # Daniel Jamuhuri akarũmĩrĩra Kagotho wa Handege Esther Thathira Stagal mũndũ gwĩtwo Bishop David Kimani Praise mũndũ ũgwĩtwo Emily John mũndũ gwĩtwo Sami Jamba ya Wĩra Samido DJ Serious Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro JJ Transformer Monica wa Kayole Lydia Munio Innocent Sara mũndũ gwĩtwo Cecil Wangeshi Kanyambuga Shosho Lizka Mam aya othe nĩ arĩa me mĩtambo-inĩ Eliza Queen Eliza Wana Rumoro mũndũ gwĩtwo Hiram Kanabo Day wa Mari Iria-inĩ Kaga John T. Suzy Boy Vero Dixon na mũndũ gwĩtwo Susan Java Gladys Sam mũndũ gwĩtwo Kit Karanja Jane wa Githurai Jerry Tabe mũndũ gwĩtwo Gĩcuru wa Kahũa-Raini Charles Ireri wa Shamata Wanjiru wa Shege na mũndũ gwĩtwo Steve wa Molo mũndũ gwĩtwo Jeff Melodies Soso wa Twana Thoita wa Wangui Grace Shuru Thathiete ũguo tũindĩkĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Mso Mwene Kĩrũgũya na MD Brown Newton Shikonice Chege wa Nduthi na mũndũ gwĩtwo Esther Gakuru Kagosho Queen Bendiro Tichi Mĩato nake kuo Francis Getahi Karao na ũmũthĩ mũkĩte mũno Helen Nyakianda Njũgũna Soni wa Subukia Esther Karanja wa Kairũ Nyawe Kagasha Esther Degwa Suziet Ketch na Brenda Jeroge Eunice G Salonist na Alice wa Nyakahura Kamjoro Kananyuki Dan Lastborn John G wa Fagaria na Njũgũna Karao tukahingĩrwo nĩ Agnes Ihiga inyuothe mũrĩ andũ a bata mũno macambĩki makwa nĩ ndĩmwendete mũno na Ngai wa muoyo aromũrathima rĩu reke tũcokererie kwĩ mũndũ gwĩtwo Ben Githae mũndũ gwĩtwo Wandeisi yes makumbi twĩna ndagĩka 12 cia gũkorwo tũgĩtiriha ona wageithio nĩ Shiro Kamam ekũrĩa Roiro Dam
na akaiga ngugeithie muno ndageithika ciro he mundu ungi no anyandikira okay Grace wa Naivasha ekura Naivasha umugeithie muno ndageithika Grace no mwire ni nyendete nyimbo ciake ciothe muno asante sana Grace Diana Jones arakugeithia kuria Ruiru na agakwira we smart muno thank you Diana na shokia ngatho aya okay Jerry Roy nake akaiga geithiria mpendwa muno ndageithika Jerry Roy mundu gitwa Charles Kibogori mukuri no ri ndagithia murata wakwa muno thank you muno mundu wa Ngai nake mundu wikuria Saudi Arabia etagwo Siko Nice akajira ngugeithie muno na ngwire wikuo muno thank you muno Siko no rathimirwo ku ri tukwamba gusikinyia hau na wageithio ni Miriam Mahua na ndageithika muno Miriam Mahua God bless you kaire tugaka tarakinire nako kamlembo rekio na ni ngagiuka gukirugama na inyuĩ ndio gakuruga tukiruguria rwimbo mweri 28 wetatu haria Githurai socio horo thank you muno nawe karibu ndageithika na ni ukenagia muno nyambe kiugire ha mitambo-ini ni tondu we niwe muini uria nyonaga atoe guthutukania muini uthiagera aini maundu mao twiragwo wona wenyihia ni ukwambarario koguo ri o uguo ndari muini munini mwathani akindeha na iguru unginyitirira ungi nake ambate niguo uikaraga urio munene kumukira tondu ni agutiaga niguo ona ngineneha uini wake warame ona ukire waku aikaraga wa gutiite nikio wonaga Ciro wa GP no mandiaga na uini wao no waramire muno niguo na Alois Kim tondu na riria mari thi ani no ndamagucagia he andu ndenda twarie utanatwira kiugo kia mwisho haha hakiheo giki waheo ni mutongoria wa bururi nikio ndenda tutaririe horo wakio na utwire hinya wa kiheo kiu riu ri nyambe ngwire undu umwe makumbi ati maandiko ni makoragwo me very clear ati Ngai hindi iria nake akuririkana ati ni arutaga muthini rukungu-ini na nona ni rokwa ni rwa biu tondu githii-ini kia mutu gukoragwo rukungu-ini agakwambararia murianagire na athamaki niguo na maandiko ningi makuga atiriri nakio kiheo kia mundu ri nikio kimutemagira njira niguo riu ni hindi o ndahingagirwo nyumba kayoreri kioneki giakwa kiari ngoro-ini na ndakiandikite ona namba nene niguo ati hindi mweri no hagakinya handu ndamburikanage na njitagwo HSC na tariu ni ngwire ri ndari mucamba muno ngiuma Gatundu maitu njuri uyu ukuite ri ni ni ndacerete gwake Roreco gatauro gaka wonaga gwithamba moko gakwihura uguo gokaga gekahiuri tionete kindu ta kiu ringi koguo ni ndakona ndeciririe ni gakuo kaingi ka appetizer ori ndenda gugaitiriria cumbi ati ndeme ndiri mundu gwitwo Mwangi Baba na Njeni Muthoni na Mutheka Maruri makioyaga na ihenya makihura moko ngimenya kanyamu gakoge gakwihura moko okuo nini ndukanĩtie irio na pudding oko thiini ndite githari ngaigua ni ndaruma ikorobia ndite githari ngaigua ni ndaruma iembe ni ucamba no Ngai akindua kindu niguo agituma mbara icio ndaruire cia uini ri tondu andu angimeciragia ndahiro HSC ni tondu wa tano tena which is not true ni ndakwira ona ndanyititwo maito meri ngagirwo muci ngekirwo fake tukirehe reforms cia uini tukirehe nyamu yetagwo KEGSAF tukirehe nyamu yetagwo corporate amendment bill ira president yasaini ndongoretie nginya hindi no mpaka eroka ndongoretie nginya hindi no guka music policy o ndongoretie maundu mau magitika ni thirikari na magitio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta akihe ngerenwa ya head of state
accommodation etwaranaga na baji agagwikira haha no ne kabisa akijikirite haha na nego gitwarana na kanyamu ugagikia muhuko nega gituma riu ningi ugia na honors ati ugithie handu ne produce baji ya HSC ni utungatagwo na ihenya tondu riu ona mawagithii handu uria thigari kirugarugamagia andu ndugithi ukirugamagia uguo tondu wi HSC. It's a very good honor. Koguo ri ti kugwira gutuika ni kugwira ati ndagwirire ngiheo na titano tena yatumire ni wira uria ndungatite thiini wa industry ugatiika na agakioneka ati exemplary riri ni ndutite wira niguo thank you muno mundu wi kula State House reto Ben Rotich ajira ngogeithie muno ndageithika Ben Rotich asante sana ndi moe ni moe thank you muno haya tukirikiria to ndagika citu no nini no wega no agweta mama Julia Ruse na no wega tukiririkania andu ati umuthi niguo ni wega muno ni kundirikania horo ucio tondu umuthi taru ndaima haha turathi kuria All Saint Cathedral nikuo turathi gwika memorial service tondu maitu ari mutumia wa gitio na ni wega twarane na gitio kiria gigiake niguo turamwikira memorial muthi na tondu andu aingi matikahota kwaria mucii kuria Saturday tondu tukire na atongoria Mwangi wa Iria ni magoka na ki na maguta no magitigaine aria tutakuhota gwikona mieke iria kuria ri nitugukiariria kuria na tuine na kuria na atongoria angi meguka micemanio no irathi na mbere haha Bruce Spring kuri ngirathi bahati kanitha-ini na kuri ngi mucii kwake Kikuyu na o mundu aikare ithenya-ini riake aini tutikariganirwo ni Bruce Spring hwaini na tutikariganirwo thaa 8 koguo ni mathaa meri kuma riu ni turacemania memorial service gwitwo St Cathedral nigetha mama Julia tumuhe gitio giake kigo kia mwisho kine ogikuhi kia ndagika 2 ungira aya maratwirorera nigetha umatige tu na mwihoko uguo no amahe mwihoko na nigetha kigo kiria mariririkanaga nikiri nie ri ukijitikiria ri gukona kiugo kia ndagika 1 kiao na kia aini ndagika 1 na igucigaya wega niguo kenyambiririe na mashabiki maitu ni tumwendete muno na hakwa ndimwire uguo twarehe history ya kuma 96 ndika mwana kanini ndoima thukuru na nginyagia riu ndi muthuri wa miaka 46 ni murugamite nani ndina ngatho nyingi ona riu mutikandekie na ndigukiuga uria uhurugaga Jesu mutikandekie muthio na mbere na kurugama nani njoke ndimwire atiriri mundu no amatiruka na ni ndire hindi ngogima uhonokio-ini wa Jesu Kristo tondu ni anjitire na hindi ria ndahana ta nderereka atigagirira ni ndaukira na ngehanda ringi na nga pick pieces ngakura ringi na inyua ndikai kioneki kianyu na namba nene ati ona mundu uratengera ni arona we wina kioneki na ni gukwagira iguru ni riaritie riruga ni gukwagira gukira mbere ndugacokio ni thutha ni corona we ukira wirifarife ukure wikaga ni gukura we utari wira ni ukuoneka we urenda gwiciria kaundu karia ungika Ngai ni eguthogothania meciria maku uke na idea na idea ni kugacira thiini wa ritwa ria Jesu gitigai gutuhuraga muno turi o andu mena uhuthu wao nie mpendwa ni ndi uhuthu wakwa rimwe ni nyonaga ndeka kiundu mukanjukirira no ngenaga tondu mucokaga mukariganirwo na tugakura ngagikena muno tondu mutiri mwandekia ona tusikiza twakwa handu ha guikuruka muguraga tugathie tukiambataga muhura mukinjokagia na mucii muri abata muno we muinire kego ire undu umwe muhimu ndukanahure kiria wendaga gutuika riria muini arathondeka pseudo account muigai wa Njoroge akirumo umurumage wihithite Siro wa GP akirumo umurumage wihithite Benigene yakihurwo ukamuhuraga wihithite no kwarora roro gukoneka ikumbe ni ngania umenye mundu ndakinyaga haria ahuraga urenda gukatuika Siro wa GP rucio ni ukimwanurire urenda gutuika Bayo rucio ni ukimwanurire koguo ri turi aini united we stand
twatiguthukanio nĩ maũndũ marĩa mekuo nĩ tuora. Njoke njuge ũũ, nĩgetha tũtuĩke ũguo twatuĩkire nĩ wĩtĩkio wa aciari aitũ na he matũtonyirie nyũmba-inĩ ya Ngai, matiatũtwarire kwago, matiatũtwarire kũndũ tũrĩhũthagĩra mĩtĩ. Niĩ ndihanĩtie ũguo nĩ kũhũthĩra mĩtĩ na kũhũthĩra ogo. Tutikae o rĩrĩ twarathimwo twĩtonyie maroho-inĩ mangĩ megũtũrehera thĩna, tũcoke kũ-blame andũ na kũ-blame aini. Koguo niĩ nĩndoka haha mũno makũmbĩ gũkũma roho wa ngomi. Andũ acio marathiĩ makauga atĩ rĩu marahoya ngomi cia gĩkuire ina thĩna mũingĩ tondũ no mathĩire iragĩra, na niĩ thire nĩndarĩhĩirwo nĩ Jesu Kristo Karivari. Rĩu niĩ ndĩ mũkũre kũna, mũini tiga gũcoka na kũu tondũ rĩu nĩ ũgũthira. Ngari ĩyo wĩnayo ũhetwo nĩ rĩtwa rĩa Jesu na hinya wa mũtharaba. Nyũmba ĩyo wĩnayo na ciana icio irathoma nĩ wĩtĩkio ũcio wetĩkirie. Ona skiza iria igũragwo iria igwetaga rĩtwa rĩu rĩa Jesu tiga gwĩthombocania, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndatigĩra ini. Thengiũ mũno, na niĩ ndirĩ ũndũ ingĩongerera. Nĩ wathiĩ wega na nĩ watũtara wega na wĩna ciugo cia goro mũno. Nĩ ũrarutire rwĩmbo na rũrangenia mũno na nĩruo tũkũhinga naruo. Tiga nĩ kwĩihũria ngwĩra makũmbĩrĩ. Ũhoro ũcio ndĩraũrutire thĩinĩ wa ũhoro wa Daudi, tondũ hĩndĩ ĩmwe Daudi rĩ nĩ athire agĩkora ciana ciake nĩ itahirwo na atumia ake na kĩndũ gĩothe. Ĩihũria thĩinĩ wa Mwathani. Gĩthongo kiugaga wega mũno, he encouraged himself in the Lord. Akiuga nĩ ngũmakinyĩra, akĩũria akĩtia effort nguo ya mahoya, akĩũria nĩ ngũmakinyĩra, akĩũria nĩ Ngai thiĩ ũmakinyĩre. So weihũria kĩrĩa gĩthiĩte nĩ ũgĩkinyagĩra. Niĩ nĩ kwĩihũria ndĩihũrĩtie na ndĩrauga atĩrĩrĩ, thahabu ĩrĩa njega yagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei. Rĩu nĩ ihinda rĩakwa rĩa kuongerera mbei nĩ rĩkinyĩte. Ngũrĩkĩrĩria haha na rĩo tũhutirie gĩcigo kĩnini kĩa rwĩmbo rũu nĩgetha tũhinge naruo harĩa. Thengiũ mũno mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ndĩnjũĩ ũmũthĩ nĩ waigua ciugo cia goro mũno na nĩ watarĩka na nĩ njũĩ nĩ wateithĩka na noiga nĩ ma nĩ ndamenya rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera, nĩ tũkũhinga na rwĩmbo rũu rwa Ben Githae handũ-inĩ ha Jose Valencia na handũ-inĩ ha Toto gacokia ngatho. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, tuonane nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciĩha thaa 4 nginyagia thaa 6. Tũhingĩrwo nĩ mpendwa na tiga nĩ kwĩihũria. Tiga nĩ kwĩihũria niĩ ingathirire tene, tiga Ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa ingĩrĩ kũhoteka. Thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei.